Andũ makinyĩte kũhingithia nginya irabu cia andũ mathũkagĩria andũ mawĩra mao atĩ kiugo njohi. We wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma mwana waku athiĩ akanyue njohi ĩyo. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama. Thayũ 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 thayũ. Ũyũ nĩ Karanja wa Mwangi, mũithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria, mũihwa wa Ngũi, a mbarĩ ya Mwenda. Marika merĩ ma wathani nĩ rika rĩa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi. Ngwendaga kũheana mawoni makwa. Na heanaga mawoni makwa tondũ o ũndũ wothe nĩ ũkwenda kũrorwo na ritho rĩa ũndũire na ritho rĩa kawaida. From a spiritual point of view and a physical point of view. Ona ndwari noguo twĩkaga. Ndagĩtarĩ arore na ithuĩ tũke tũrore spiritually nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ wĩkĩke. Rĩu rĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa mbara ĩno ĩkuo ya njohi njohi njohi, andũ maranegena njohi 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 njohi, anake aitũ nĩ manyuire njohi mũno, andũ aya nĩ mathondekire njohi substandard, ngona mũtutho oka TV-inĩ kũheana ũhoro wa njohi ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo, ngwenda kwĩra andũ aitũ tigai. Rũgano rwa njohi nĩ rũhũthũ mũno, andũ nĩ maririe ciana ciao, andũ nĩ maririe ciana ciao. Andũ makinyĩte kũhingithia nginya irabu cia andũ mathũkagĩria andũ mawĩra mao atĩ kiugo njohi. We wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma mwana waku athiĩ akanyue njohi ĩyo. Wĩyũrie kĩrĩa gĩtũmĩte njohi ĩtũrĩte ĩnyuĩtwo, ena choice ya kũnyua njohi nyingĩ athiĩ kũnyua nĩkĩ ya kũmũraga. Bangi ĩtũrĩte ona no korwo inyuĩ mũranjĩtĩra haha mwananyua bangi, no anga yamũragire. Mwaka woire banga ũgĩthiĩ gũtemanga nyũkwa, amwe anyu nĩ mũramĩnyua nginya ũmũthĩ ũyũ bangi ĩyo. Angĩkorwo bangi ndĩrathũkĩra waku ĩrathũkĩra nĩkĩ ndwĩyũrie ũhoro wa waku. Bangi ĩgũkũ yendagio nĩ andũ. Kũrĩ andũ magucagia bangi mũndũ agecũngĩra, angĩ makagucia bangi magakena, angĩ makagucia bangi makarĩma. Ndaiguaga kwĩ mũndũ wanyuaga bangi akarĩma ĩka ng'ima na kũrĩa ngima nene. No waku atĩ aranyua bangi agathiĩ gũkoma na mwana wake, atĩ aranyua bangi agoka gũkũruma, ũcio waku ũranyua bangi agoka gũkũruma, thĩna nĩwe ti bangi. Mũndũ wĩna thahu kĩrĩa kĩraingĩra na kanua gĩtingĩmũthahia, nĩ kĩrĩa kĩroima, ona maandĩko nĩ moigaga ũguo, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kĩmũthahagia. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũgĩthiĩ kũnyua njohi ya gũkũraga, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthiĩ kũnyua counterfeit icio. No aciari invest na kĩrĩra, twarai ciana cianyu kĩrĩra-inĩ, YouTube ta ici mekĩrĩre mone kĩrĩra, twara mwana kĩama-inĩ aciarwo na mbũri nĩ athuri a kĩama, o kahora o kahora tũgũthiĩ tũrũĩte na maũndũ maya. Koci ĩmwe ya njohi nĩ ũgũrani, tondũ gukaguo nĩ oigire njohi ndĩkanoke gũkũ rĩ, ĩkagĩrio ciana inyue. Na nĩ wacio rĩu mararĩhio gũkũ mũgatinda mũkĩra andũ a irabu mahinge, mũrahingirie irabu ciakĩ? Kaĩ mũndũ agĩthiĩ kĩrabu atakoragwo atigĩte handũ harendio iria, agaga gũthiĩ kũnyua iria nĩkĩ agathiĩ kĩrabu, ũcoke ũtinde ugĩte haha irabu ihingwo, no wĩ nĩ kũrorwo we mwana ũcio waku aranyua mũrore, njohi nĩ ndware kwanyu, njohi ya mũhĩrĩga nĩ yanyuirwo, kana nĩ maithe maitũ mamũikĩire makamwĩra rĩu kĩnyue. Na nĩ acio mathiaga kũnyua njohi cia kũmoraga. Thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, ona thumu mũndũ no athiĩ anyue nda. Ũguo gĩko kĩrĩa mũndũ eka andũ ao meyũrie kĩũria. Njiguaga andũ makiuga ĩĩ mũndũ ũcio agũrũkagio nĩ bangi, mũngĩthiĩ Burning Spear ũrĩa ũinaga na andũ ta ta Lucky Dube na andũ ta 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 Robert Nesta Marley manyuaga bangi o mũthenya. Na nĩo tũthikagĩrĩria nyĩmbo ciao ũmũthĩ ciĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Kawaku araga ũgĩ ũcio nĩkĩ? So handũ hau nĩ hekwendeka mũrore na Rigathĩ wa Gachagua, Rigathĩ wa Gachagua ũgĩetha committee ya kũrora ũrĩa njohi ya ibango ĩkũninwo, ũthondeke committee ĩngĩ ya atonyi ĩrĩa ĩkũrora ningĩ spiritual aspect ya maũndũ maya. It is not physical, the spiritual aspect. Nĩkĩ nĩ gĩkũyũ-inĩ ĩroka? Tondũ gĩkũyũ nĩ twateire ũndũire witũ tene na njohi ti ndware, nĩ twaregire njohi. Rĩu mũndũ wa PCEA Ngirũndi, hũthĩre PCEA, angĩũka kũngaĩra atĩ mwana wake nĩ aranyua njohi, nyambaga kũmũria njohi kwanyu nĩ ĩtwaragwo? Atĩ ĩĩ niĩ ona njohi ndioyaga, ũragĩtinda ũgĩũka kũria nĩkĩ? Githĩ ti maithe manyu makĩrire ciana ciaku ikĩmĩnyue? Kũrĩa gwatuĩkire gũtigatwarwo njohi, na inyuĩ mwaregire magongona ma njohi ya mũratina, njohi ĩyo ĩkũnyuo nĩ ciana cianyu, na mũtirĩ ũndũ mũgwĩka. Rĩu we ũgĩkaya atĩ atĩ mwana waku nĩ aranyua njohi na irabu ihingwo, ũgĩtwaraga andũ igoti-inĩ anga nĩo mendagĩria mwana waku njohi, karĩ mwana. So hau nĩ hekwenda harorwo mũno. Njohi, ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ kaũndũ spiritual koimanĩte na magongona ma mũciĩ. Ti mũno ona atĩ availability ya kĩndũ kĩu. Ta rĩu kwĩna njohi icio ciĩ bango cia raithi, kwĩna rat rat, ndawa ya mbĩa ya ciringi ikũmi, mũndũ angĩnyua akue. Kaĩ magaga gũthiĩ kũgũra ndawa ĩyo ya mbĩa nĩkĩ? Mũndũ anyua akue. Ũrĩa ũgwathĩrĩirio nĩ maithe mao nĩ egũthiĩ kũmĩgũra, ũrĩa ũgwathĩrĩirio nĩ maithe mao nĩ ekwĩita. Nĩ amu nĩ twathahirie tĩri na ũgũrani, twathahirie tĩri na tũgĩthahia ũgũrani. So twĩ thahu-inĩ mũingĩ mũno. Rĩrĩa wona kaũndũ, rorai hau. Atĩ ng'ania etagwo ng'ania, andũ arĩa othe gwitũ metagwo ng'ania wa ng'ania nĩ manyuaga, manyuaga njohi, makanyua magathiĩ mũtaro. Mũtikĩmateithie. Gũthiĩ kũhingithia njohi ti kuga atĩ matikũmĩnyua. Megũkorogania o kĩrĩa marĩkorogania manyue tondũ mathĩrĩirio kũnyua. Mũngĩka magongona, rĩngĩ nĩ kabũri kamwe, kana rĩngĩ nĩ gũtwara njohi ya mũhĩrĩga ĩnyuo, kana nĩ kũmenya ũrĩa njohi ĩgũthiĩ mũciĩ, kaũndũ kau mwahonokia ciana. Ũguo ngwenda Rigathĩ wa Gachagua ũmenye atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ciana citũ inyue njohi ti availability yayo. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anyue njohi, kana mũndũ andũ moragwo nĩ njohi ũguo na mathiĩ ũguo nĩ mathahu marĩa me gũkũ gĩkũyũ-inĩ. Mathahu maingĩ mũno, andũ macoke na mũciĩ marore maũndũ ma kĩmũciĩ. Invest na kwenjera kĩrĩra, invest na kwarĩria ciana cianyu, mũ invest na gwĩka magongona, muone njohi ĩgĩthira gĩkũyũ. Andũ marĩnyuaga njohi ya kĩrathimo ti ya kĩrumi. Thai thathaiya Ngai thai. Ndacoka gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama.